Physically hand over. Atongoria aya hamwe nao Gavana Francis Kimemia na mũmbunge wa Njororoko Michael Muchira maugĩte wamũri ũyũ wa icigo njerũ cia mwathanĩre nĩũgũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria ũtungata wa thirikari hakuhĩ na mũingĩ. Nyandarua peke yake ndio imepata two districts. Sisi tu peke yetu ndio tumepata two districts. Kwa hivyo tukiongezwa hizo zingine mbili tutakuwa basi tuko mbele. Kaunti ya Nyandarua itakuwa na districts karibu 11 ama 12. Tutakuwa na sub county mpya katika hii Gathanji, inaitwa Gathanji sub county, na wakati ikifika tutakuwa na DCC mpya hapa Ngano. Ningependa sana kushukuru rais cause hapa Nyandarua tuko at the moment with two sub counties. Tuko na Aberdare sub county na hii ya Gathanje sub county, na hapa tuko ndio headquarter ya hapa venye tu mheshimiwa amesema. Magathĩrĩirie thirikari nĩ itacũkia rĩrĩ na ũguo kũhinyĩrĩria aikari a matũra maya kuoya mweke ũyũ na kũhũthĩra wabici ici ta ũrĩa kwagĩrĩire amu nĩo mareheirwo ũtungata hakuhĩ. Hiyo ni kumaanisha services will come closer to the people. Kama ni maneno ya ID tutakuwa tunachukua hapa, maneno ya birth certificate tunachukua hapa, maneno ya all the departments will come hapa Ngano. Our services will be nearer. Hatutatumia muda huo wote kutoka huko Oljoro kuja huku. Sub-county ya Nyandarua ya rũgongo yahũrĩtwo maita merĩ taũni ya Shamata ĩgĩtuo mũciĩ mũnene wa sub-county njerũ ĩrĩa ĩrĩtagwo Aberdare gũkũ nakuo sub-county ya Nyandarua ithũĩro ĩgĩciarĩrwo sub-county njerũ ya Gathanji ĩrĩa mũciĩ mũnene wayo ĩrĩkoragwo ĩrĩ taũni-inĩ ya Ngano gũkũ ma DC merĩ magĩetererwo gũkinya thutha wa kahinda ka mĩeri ĩrĩ. In the next about 1 or 2 months, we'll be having a new DCC coming to take over sub-county. Oho kũringana na gavana Kimemia nĩ atĩ thirikari no ĩratabania kwamũra sub-county ingĩ kuma Kibibiri na Kinangofu ũndũ ũrĩa arauga ũgũteithĩrĩria makĩria harĩ kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere wa matũũra. At the same time tunajua na tunaomba rais atuongeze sub county zingine ili maendeleo na development iweze kufikia watu mashinani. Ile balancing ya county yetu iwe sawa, mbili Kinangop na mbili na moja pale Kipipiri, then tatu itakuwa Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ wa icigo ici ũrũthĩrĩirie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC kana yaya kwamũra icigo ici na gũcitua icigo njerũ cia ũmbunge kana wondi rĩrĩ ũthũrimi wa mĩhaka ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.